Kũringana na wakiri wa Ithaka Kĩrĩka, wabici nyingĩ taũni ya Nyahururu ciahũthĩkaga nĩ thirikari ya kaunti ya Nyandarua, no kuma motungata maingĩ mathamĩrio taũni ya Olokalou, rĩu wabici cia thirikari nĩ itiganĩirio na ikoretwo na gĩko kĩingĩ. No ũmũthĩ nyuma gũkũ Nyahururu town gũkĩte maũndũ ma kĩwĩra obici ĩno ya mĩgũnda, no rĩrĩa ndaceranga gũkũ kwĩna obici kũrĩa twarutagĩra wĩra rĩrĩa ndarĩ wakiri gũkũ, magoti marĩ haha, na nĩyo yarĩ obici ya district commissioner wa Nyandarua, na nĩyo obici ya information na obici nyingĩ cia thirikari. No nĩndatuĩka nda mũno gũkora kũndũ gũkũ kwĩna gĩko mũno, titakũroragwo, titagũikaragwo, ona no ũrigwo kaĩ thirikari yathire kũ. Kuna county commissioner nĩagĩrĩire nĩ ona kũriazaga na magoti maitũ, andũ arĩa marohwo kĩoho kĩa nja, petty offenders, magagĩtũmagwo gũka gũtheria gũkũ, no kwĩna thoni mũno na mũgeni okĩte nĩekuona tarĩ bũrũri wathamirwo kana tarĩ kũndũ gũtaikaraga andũ, na nĩ kũndũ kũngĩiguo kũrĩ gũtheru. Very unfortunate. Tũthiacaraga mabũrũri mangĩ, ũngĩthiĩ bũrũri wĩna hau ũgwĩtwo Rwanda, ũngĩthiĩ kũu ta Dubai, ona ndũngĩthimira nĩ ũrĩa gwĩ gũtheru. Tondũ na ithuĩ tũkenegenaga nĩ tũkorwo na ithuĩ harĩa tũrĩ tũgagĩthondekaga tũgagĩkonaga tũikaire environment conducive, environment njega. No nĩndatuĩka very disappointed kuona kũndũ gũkũ nĩ kũrekererie mũno. Kĩrĩka augĩte arĩa maramatha motungata kuma obici cia mĩgũnda hamwe na mũnini wa county commissioner wa Laikipia ithũĩro maratuĩkanĩria nyeki-inĩ na mĩtĩ-inĩ, kuona gũtikoretwo gũgĩtherio, ũndũ ũrĩa no wĩige mũingĩ hatĩka-inĩ. Oho augĩte bata thirikari ĩcũranie kwendi ngari imwe ngũrũ, kuona nĩ gĩconoko kĩrĩ nja wa wabici iria mũingĩ na aruti a wĩra marokaga o mũthenya. No ngĩũrie county commissioner ũrĩa ũkĩrĩ in charge gũkũ, ona sub county administrator wa Laikipia West, tondũ obici ciao irĩ haha, makagerie kũ make this compound ĩrĩa ĩna administration na obici ciao a little bit tidier, kũndũ andũ marĩgĩũkaga ageni. Kũndũ gũkũ nĩ kũroka ageni, ona angĩ magũrĩte mĩgũnda kuma na nja ya kaunti ĩno, angĩ magũrĩte mĩgũnda kuma Rũraya, no mona kũrĩa kũrarutĩrwo wĩra. Tiga obici ĩrĩa ndona ĩtheru haha nĩ obici ya land registrar, to nĩ nĩmĩre na ĩgakĩrio na mahũa makaigwo wega. Obici ici ciothe nĩ very dirty, very untidy. Ona ndĩrona metigĩre gũkĩrĩo nĩ mbĩa kana kũrĩo nĩ nyoka. Nĩkĩo ndoka ndauga nĩwe tuaga gũthiĩ oro ũguo itaugĩte kaũndũ kau. Kwĩna nyũmba ingĩ irerwo atĩ itirutagĩrwo wĩra, ta ĩrĩa yarĩ magoti, twarĩ na magoti matatũ, no korwo matikĩrutagĩrwo wĩra nĩ magĩrĩirwo makomborithio kũrĩ andũ angĩ maige maobici kana marutĩre mawĩra mangĩ na makarehagĩra thirikari revenue. Na okorwo nĩ megũkomborithio, ndũngĩuga kwĩra mũndũ ũkũmũkomborithia nyũmba ĩna gĩko ũguo, no nginya ũthambie nyũmba ĩyo, no mĩige ĩ njega nĩgetha na mũndũ akona na angĩiga obici yake hau, ona wakiri no ũkaige obici handũ hau, ndagĩtarĩ no ũkaige thibitarĩ yake hau. Ũngĩrora ngari iria igũkũ ĩno nĩ rori ĩhaha mĩaka mĩingĩ mũno, nĩ kĩndũ kĩna gĩko mũno, ĩmethereirwo nĩ nyeki nginya ĩgakinya igũrũ, nĩ mũramĩona harĩa. Ũngĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ hena Land Rover nyingĩ mũno, ciothe merere nĩ nyeki. Ona gũgĩciendia thirikari yo nĩ kanyamũ kanini ga scrap. Ngari ta ĩno ici market mũno nĩcio itagwo tũgogo, nĩcio ciakaga na andũ, nĩ ngari market mũno. No rĩu andũ aingĩ ndĩmenyaga ũrĩa waheo wĩra ndũkwenda kũ make a decision gũ clean this place ĩikare ĩtheru. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma taũni ya Nyahururu, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni.